gukenia arimi ati methane gas ati ni mugutheca ng'ombe cindano reduce methane gas reduce atia gutire methane to huthagirwo na biogas noyo na kindu gia keri ri methane irauma riera-ini ri ndira cause a lot of climate change kana ndira cause problems ya effects ya climate change maundu maria makosaga climate change muno ni carbon dioxide tondu gas ici ngithie hiuhe muno bururi wether ni cenjagia na nikio igwe gitwo climate change na gas ici iria icenjagia muno riera ni carbon dioxide igituika release ni undu wa pollution cia ngari cia industries na maundu macio no ng'ombe ri marona ni kaugi maratumirire marona atiriri tondu ng'ombe ni nyingi na ni iriricaga methane gas ri tunguka tuhenia andu ati he cindano ingiuka inyihanyihie gas yo ri arimi ni magwitikia na andu othe ni makuona ni undu ura make sense na riria maronire uguo ri maramenya ha niho tuguthondekera tubeca tondu thirikari ino riu tondu ni iregetwo ni andu iciritie riu njira iria iguka ni ya gwethambia ihote kugura andu aya no andu ni makiuhigite na twi haha tumohigie na tumere uyu ni undu wa maheni na ni wa kumuiya na undu ungi utoi no mako make sure tugombe tuigana ona ni twakua nikio maretire mundu wa corona niguo ke make sure tugombe tu fulani ni twakua twirwo he ng'ombe ciakua kanaro ko ng'ombe ta 100,000 cia kumakia arimi akaiga iria ciarega aria muregete guthecera ng'ombe iria ciarega guthecera njanjo cikuite ng'ombe cigana ona atangathaga ndeire no thirikari itane na aria maiya ng'ombe iraba kuitana atari uko ona aria maiya ng'ombe ri me thirikari-ini and for information ndikanuronire hindi iria president arari kuria maguraga mburi ni ndiramakire muno na ni wega ona muthikiriria by the way amenye kaundu gaka niguo nganjaithire bururi wa Kenya once and for all ndigure Oscar Sudi akiuga atiriri akira mundu witwo Kamket akimwira riu Kamket njira cia guthondeka mbia ni nyingi muno na ni turakena uguo rokire thirikari-ini to nginya uture wi mwena uria ungi wa kuiyaga ng'ombe cia andu to nginya wiye ng'ombe niguo tonge iyo irari miaria ya Oscar Sudi akiuga ati na arakuotia hau araiga atiriri bandit iro koretwo munene muno ri ni Kamket na Kamket yari ku na president yari hau araiga bandit iro koretwo munene muno ri ni Kamket na Kamket uka thirikari-ini to nginya wiye ng'ombe cia andu niguo tonge so that means thirikari nginya Kindiki na koretwo minister wa interior othe ni makoretwo makimenya andu aria maiyaga ng'ombe ni ndamakire muno andu ngai andu aria maiyaga ng'ombe cia a Kenya kuria Pokot ni mubunge mundu wigite-ini mundu ari wona na igoti ria Wanjiku no otomaga njakara igathika ya ng'ombe ici cigoka ikendio yakaria mbeca na ni in fact Sudi aragira atiri Kamket no koretwo bandit ura munene muno wa kuiya ng'ombe na tuturaga twiragwo ng'ombe ni cia ona muthenya ndari Baringo oje no amakirie muno ndari Baringo ni twathiaga na gikundi kiari kia youth na ni nderaga andu aku mutikiendie ng'ombe ici ciothe tondu ni ndi mundu wa matunda mazuri ni ngumurehera matunda tukihanda na tumethere thoko mukiendagia matunda hau niho nderirwo imwana cia kuu ciendaga kuruta wira tondu ciuka ikareherwo micinga cikerwo atiriri kei micinga ino muthie mutunyane ng'ombe itura fulani muko ng'ombe tukumugurira ngiri cigana 3 na mundu uri uraiya ng'ombe icio ri aroka guciendia Nairobi uiguage niwe wendagia nyama muno guku Kenya ngima na ndeto ndiaragio muno tondu ni tumaga andu aingi maikore hatika-ini no ni ndeto riu imenyekanite ni andu nio maraumburanirie na nio maraumburanirie na maundu ma Ngai ni mamagegania andu aya ihinda rimwe no makariha maundu macio maturitie na guku North Rift maturite andu ana kuu na thina ati andu akuu matingirithia ng'ombe tondu imaramari-ini yagwo micinga waiguaga micinga nginya ni ikoragwo ina signs cia andu amwe thirikari Kenya waiguage ati irathio yumite heogani imwe ya security ya Kenya ni tondu ni he mundu urathaka mathabu macio tondu imwana citikiri wira we ungikineo mucinga wirwo thio urathe andu bora ni utware ng'ombe hatakiri kindu utangika na tuli hau ici wa ng'ombe ri he police station turonire na kuria ndironire news-ini ati ng'ombe ikaiyo iraiyo igathigathio police station na atumia maraimira aria maruta wira kuu maraimira na mara confess ati nyumba cia thigari icio marathire makora ng'ombe na maheagwo nyama ati nyumba icio ciagaga nyama hihi thigari nacio ni mucara ringi ukiri munini cigakionera no nacio no cigunagire na ng'ombe ikaiya ng'ombe igathinja ati thigari amwe hokete ati cikumugitira kuiyo ng'ombe nicio irathinja ng'ombe nicio iraiya ng'ombe ni uhoro wa kiha muno ati mundu rothuritwo ni Wanjiku a member of parliament
nä gå hota gå collude na thigari iria nacio ihetwo wigĩrĩrĩki na ikarĩhwo na mũcara o wa Njikũyũ imũrange na irangĩra indo ciake makanyitana athigari ambunge makabangaga ũrĩa mariyaga ng'ombe o itũra ng'ombe icio magathĩnjĩra o hau nja wa borithi police station tija thĩinĩ igathĩnjĩrwo thĩinĩ wa police station niĩ nginya ũcio nĩ ũndũ ũramakirie ng'ombe ya na nĩ thigari irathĩnja na thigari icio cirauga nĩ cireka kũndũ kũngĩaga thayũ gũkũ gũtirĩ kũndũ kũngĩaga nokona thayũ atĩ ũgatua rĩu atĩ mũnene waku wa thigari ti ndoĩ atĩ rĩu nĩ anyita thigari icio meke investigation Kenya ngwĩciria Kenya kwĩna thĩna na nona maũndũ macio mothe ona Natembeya nĩ aumĩrire na akiuga nĩ ũyũ ũrĩa gũthiaga na rĩrĩa kwaga thayũ ta rĩu hangĩharũthũkio mĩcinga rĩ tuone thigari kana mĩkora yateng'era ũguo rĩ nona nĩ twamba kwehera haha na tondũ ithuĩ tũrĩ andũ a thayũ tũgũthiĩ gwetha kũndũ kwĩna thayũ tũikare kuo na nĩkĩo ũiguaga macukuru makĩhingwo kũu ũkaigua biacara ikĩrũgamio kũu na rĩu thigari icio imaramari icio iratũmĩrwo ũguo rĩ cikoya kamweke kau ga kuona ngiri ici ithatũ handũ ithiĩ na andũ aya tu rĩ ona ithuĩ no tũcioe na andũ arĩa marakĩheana makĩrĩ thirikari-inĩ rĩ onao magakĩingĩrĩra biacara ĩyo na gũtikĩrĩ na thayũ andũ nĩ mathire mĩtitũ tondũ kũu gũtũraga haro by the way niĩ nĩ ndathire kũu nginya ngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Tiati ona he kũndũ twerirwo tũtingĩkĩra na kũu nĩ ũndũ wa haro na haro kũu ĩkoragwo ĩkĩrehwo nĩ imwana nĩcio iheagwo mĩcinga ingĩona wĩ mũgeni no ciĩciria wĩ mũndũ ũtũmĩtwo ũciĩke ngero cigakũraga reke twambe tũtigane na ũhoro wa wĩgiĩ ng'ombe na maũndũ macio mothe mũndũ ũgwĩtwo Chumamoto mũthenya wa ira bũrũri nĩ ũrambire ta wamba kũrũgama ũguo hanini nĩ thutha wa kuona atĩ wiki ta igĩrĩ ũguo kana ĩmwe thutha wa ngeithi cia kũrĩa mwena wa Icaweri cia Gĩcĩcĩng'a cia kũrĩa ũguo nĩ tũrona rĩu impact nene mũno na arĩa makĩrĩ thirikari-inĩ ya Uhuru nĩ magĩcokio thirikari-inĩ ya Ruto arĩa magwĩte arĩa aingĩ marĩ loyals a Uhuru andũ ta Ali Kinyanjui andũ ta mũndũ ũgwĩtwo Gĩtũra na andũ acio othe a Kabogo acio othe na gũkĩgeithanio kũrĩa nĩ twerirwo ngeithi ici nĩ cia kũiguithania Mũkenya rĩu nĩ mageithania na andũ arĩa a Uhuru nĩo magĩcokio thirikari-inĩ Mũkenya hau ateithĩka na kĩ mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Kijana Msafu twanjie hau tũke kwĩ KK no twĩre nginya gĩtũmi gĩa gũkorwo atĩ CS wa interior araheirwo Murkomen rĩu athamĩtio ministry na Murkomen athamĩtio ministry-inĩ ithatũ na rĩu nĩ anengerwo a very serious docket wa mbere Wanjikũ nĩ aregire Murkomen nĩ kũringana hĩndĩ ya maandamano andũ nĩ maigire andũ a Gen Z nĩ maigire matikwenda Murkomen thirikari-inĩ tondũ akoretwo akĩiya mbia cia mũingĩ akagũraga wandawea cia goro kagũrĩra mũkathuarĩ cia goro kagũra thaa cia goro kagũra mĩcibi ya goro Gen Z makiuga matikwenda kũigua Murkomen handũ thirikari-inĩ tondũ appetite yake ya mbia cia mũingĩ ĩ igũrũ mũno na nĩ kũringana rĩrĩa William Ruto athire kũrĩa X nĩ amũteteire mũno na William Ruto tondũ no mũkorarĩ acokirie Murkomen tie minister wa barabara akĩmũhithania kũrĩa minister-inĩ ya sports na yuthi kwanja kĩnegena mũno matiganĩire araneo yuthi na ndio mataraiguithania yuthi matiganĩire na hanini na ta rĩu rĩ mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua deputy Kindiki nĩ warĩ minister wa interior na rĩrĩa Kindiki kũratuĩkire nĩ agĩtuĩka deputy rĩ Gachagua nĩ akĩinũka rĩ gĩtĩ kĩa interior kĩrĩ supposed kĩheo o Mũgĩkũyũ kana kĩheanwo thĩinĩ wa Gema either gĩgĩetherwo akiona kĩngĩragĩthire Nyĩrĩ kwa mũhano ĩkorwo nĩkuo gũcenjania magagĩcenjanagia tondũ gĩa DP nĩ gĩagĩthiĩ Tharaka rĩ nakĩo gĩa interior nakĩo kĩngĩragĩcokire Nyĩrĩ no rĩu William Ruto aendaga gĩtĩ gĩkĩ gĩcoke kũndũ gũgwĩtwo kũrĩa kwao kwa Nandĩ na nĩkĩo reshuffle ĩno ĩrekirwo ĩrarĩ ya kũhumba andũ maitho gĩtĩ kĩrĩa arendaga kũrekereria rĩ nĩ kĩa interior no bũrũri wĩ silent gũkirĩte ũguo ndangĩrokire atangathe minister wa interior o rĩmwe atĩ nĩ Murkomen na andũ othe nĩ mareteire kuona gĩtĩ kĩu rĩ kana gĩgũcoka kũrĩa kĩarĩ ũguo arathondeka gatuni ka kũmĩkiwa atĩrĩrĩ atanakĩheana rĩ ekwamba arehe new faces arehe Kabogo nĩgetha andũ maarie nĩguo inyuĩ mũkofocus na Kabogo mũfocus na Kinyanjui mũfocus na Mutahi Kagwe mũriganĩrwo kana kwĩ gĩtĩ kĩngĩ kĩa interior kĩaneo Murkomen no ũngĩrora ng'enda-inĩ rĩ nĩ arageririe mũno gũcoka na kandi ĩyo tondũ debate thaa ici ona ndĩrĩ Murkomen minister wa interior ĩyo tiyo debate thaa ici ona ndararĩrio handũ ndararĩrio handũ andũ arĩa mararĩrĩrio nĩ Kabogo na Kagwe
nacio ti andu ageni ona ite iria maraheirwo ri no inyu murari nacio ciarä bũrũri wa gema hatirĩ favor na William Ruto arekire ikanwanyita so ĩno nĩ kandi ĩrathakĩtwo ya kũrehe andũ arĩa megũtũma mwarie mũriganĩrwo kana gĩtĩ kĩa interior kĩaheo mũndũ ũtarehota kĩaneo mũndũ ũtakinyanĩire ikĩro kĩaneo mũndũ no compare Matiang'i na Kĩmwana ta Mũrũkomen surely arakĩenda mũndũ ũrĩa ũkũmũgitĩra agetha mũndũ loyo ona mathabu marĩa mekagwo bũrũri ũyũ nĩ ta mangoma tondũ wa rĩrĩ no compare docket yahetwo mũta Matiang'i atĩ yaneo Kĩmwana ta Mũrũkomen mundu nginya ona ũtangĩmenya nĩ atĩ areka so itherũ rĩrĩa rĩna William Ruto rĩ niĩ nĩ wega njĩra andũ aitũ atĩrĩrĩ William Ruto arenda bata attention gũtirĩ mũkenya wĩna thĩna tondũ wa itĩ cia minister thĩna ũrĩa twĩnaguo ndũgũcũbwo nĩ kũrehe Kamau ũrehe Wangeci ũrehe Otieno ũrehe Akinyi thĩna ndwĩthira thamaki yambagia gũbutha na mũtwe na thamaki ĩno ya Kenya Kwanza rĩ already mũtwe nĩ mũbuthu na mũtwe nĩ William Ruto na thamaki yambia gũbutha mũtwe ĩ ona mwĩrĩ ũyũ ũngĩ rĩ ũthiaga ũbuthĩte wĩho no ũtarĩ ho no ũndũ ũmwe for as long as mũtwe nĩ mũbuthu thirikari ya Kenya Kwanza mũtwe nĩ mũbuthu na mũtwe wĩ mũbuthu rĩ nĩ ta rĩrĩ nĩ ta ũkĩrĩo nĩ ndaa tondũ thurua rĩa thĩinĩ ĩrĩa wĩkĩrĩte ĩ nĩyo ĩna ndaa ona wenda gũcenjia thogithi wenda gũcenjia kĩratũ wenda gũcenjia ngũbia wenda gũcenjia igoti ndarĩ gũtiga gũkũrĩa utaruta thurua rĩa thĩinĩ ĩrĩa ĩkuĩte nda iria cirakũrĩa ĩ ndwĩhona ũguo bũrũri wa Kenya thaa ici ĩ thĩna witũ nĩ William Ruto tondũ nĩ kũigio terwo nĩwe minister nĩwe ũkoragwo wĩ PS nĩwe ũkoragwo wĩ director wa parastatal nĩwe ũkoragwo president William Ruto nĩwe ũkoragwo wĩ maũndũ mothe gũtirĩ mũndũ ũmwĩraga na thĩna wa Kenya wothe ũgũmĩire hau na ũngĩthikĩrĩria Kenya the change we want nĩ William Ruto ehere thirikari-inĩ ehere gĩtĩ-inĩ ehere state house bũrũri ũheanwo moko-inĩ ma mũndũ ũngĩ ũguo ona twacenjia ma minister arehe baba arehe mami arehe guka ariũkie Kĩmathi ariũkie Kĩbakĩ ariũkie JM Kariũki ariũkie Mĩcuki ariũkie Njenga Karume amahe itĩ iria matokoragwo nacio thirikari ya Kenyatta na thirikari ya Kĩbakĩ na thirikari ya Moi thĩna wa Kenya ndwĩthira tondũ thĩna ti ma minister na thĩna ti ma CS kana thĩna kana ma director ma president kana ma PS thĩna nĩ William Ruto himself tutacenjia William Ruto gũtirĩ ũndũ ũrĩcenjia na nĩguo wĩtĩkio ũrĩa ndĩraiga rĩ arekĩte ricaba mĩeri 3 ĩna mĩthiru ĩtiguo nĩ kwagĩrĩra na change andũ arĩa arakoretwo ahe bendera rĩ ĩndĩ rakĩmatunyire gũtinagĩa change ĩtiguo ona yahe akabogwa maruta gĩthaka-inĩ mararĩ mũgũnda makĩrĩma amane itĩ matangĩhota ũhoro wacio cia ma ICT rĩ ona maheo itĩ icio na mehĩtithio I'm telling you next year ihinda ta rĩrĩ gũtirĩ ũndũ wakorwo ũcenjetie tondũ thĩna ti akabogo na andũ maraheirwo wĩra ona thĩna ti mũtahikagwe thĩna ndakwĩra nĩ harĩa kanyamũ karĩa gakuĩte ndari gateherio wacenjia thogithi ũcenjie sati ũcenjie kĩratũ no gũthiĩ na mbere na gwĩthũa Mheshimiwa KK rĩngĩ ta president nĩkĩ arakorirwo agĩconsider nĩgetha akorwo agĩthura andũ aya na mũno mũno nĩwone aingĩ acio arathurire rĩ nĩ andũ maregetwo nĩ mũingĩ tondũ nĩ makĩgwĩte ithurano ti andũ metĩkĩrĩkĩte na mũingĩ ũngĩkĩona ũgĩkĩgwo ithurano rĩ mũingĩ nĩ ũgũkararĩtie kũrathire atĩ rĩu ningĩ nĩo president Ruto arathurire atĩ nĩo megũkorwo ningĩ magĩtungatĩra mũingĩ nĩkĩ ararorire acio nĩ maciaro ma handshake iria marakorirwo makĩ handshake na mũndũ gwĩtwo Uhuru wa Kenyatta tondũ andũ acio ũkĩmenye nĩ andũ arĩa marĩ Uhuru wa Kenyatta gĩtĩ kĩa mbere nĩo maratuĩkire a kũheo itĩ icio uga rĩrĩa magĩikarire thĩ na Uhuru wa Kenyatta nĩ amwĩrire nĩ akwenda gũkorwo thirikari-inĩ ona mũndũ ndĩraiguĩra tha mũno nĩ Kindiki tondũ nĩ kũragĩtuĩkaga ona gĩtĩ kĩa interior nĩ kĩretagio kĩheo mũhũhũ no rĩu tondũ ndanaheo nĩ tũrakĩmenya kĩrĩa arenda kũheo nĩ kĩa deputy koguo tũtingĩmenya handshake ĩyo yao nĩ kĩĩ kĩngĩkuĩte koguo no tũkore tũkĩona ũndũ mũnene mũno na no njĩre andũ a Meru no muonete twarĩ oru tũkĩmwĩra Gachagua kũingatwo gwake gũtiarĩ kwagĩrĩru no mũkore onake agĩkora handũ haceke mũno ona nderora interview yake ira hwa ĩrarĩ NTV nĩ ndĩronire ciũria iria araikagĩrio nĩ cia kũmũnina nĩ kũmwĩka character assassination tondũ ciũria iria aroragio ira nĩ cirarĩ ciũria tu cia kũmũpaint a very bad picture in the public na gũthũkia nginya popularity yake biũ na mũndũ gwĩtwo William Ruto nĩ athakĩte gĩũthi kĩnene mũno na guo arĩa maraikarĩ na Uhuru wa Kenyatta rĩ niĩ hakwa ngĩrora gĩciaca it's a very big mistake na gũtirĩ ũndũ ona thaa ici mũndũ gwĩtwo William Ruto angĩka atuĩke wa kwendwo nĩ andũ a Mount Kenya rĩngĩ Kabogo rĩ Kabogo nĩ kura irĩkũ angĩheithia mũndũ gwĩtwo William Ruto Kabogo ona ndũrore arĩ namba cigana gĩtĩ kĩa gavana
ucio na guku Kiambu nwenda kumuigwa mundu warumirie atumia gutire mundu ungienda kumuigwa ona ngire Kabogo ona gwerirwo na ngiriukia Jomo Kenyatta gutire mundu ungimuthikiriria riu urarehe andu aria maregetwo ni andu ati ukamarehe thirikari-ini na nguga William Ruto is a very desperate man, is a man who has lost his way na ni ukuririkana rimwe ngimwira haha William Ruto ni ara lose trust na ginya atongoria ambirie na Kenya riu ginya atongoria ni arusite nao trust na andu aria marauma William Ruto thutha ni andu akiu tondu mundu ucio ri umuthi agakuhe wira ona nduninite mieri ina agagubuta gutire mundu ungimwitikia riu no witikie ati riu abunge guku Mount Kenya ati marathi go celebrate urimu to ucio ati maretikie ati andu amaguku ati guku gwitu kirima ni magathie mariganirwo ati mecirie ati ni makamathura ringi he maundu turiganagirwo no ti ta maya tutingiriganirwo ona ungienda kumenya andu matiriganagirwo ri uria Kabogo agwite maita maigana giti kia governor na agwite niki tondu riria arumire andu a Kiambu noguo mehaniriirie nake andu a guku gwaca guku Mount Kenya matiendaga betrayers ungiririkana mundu ugwitwo William Ruto okite na that narrative akauga politics of deceit, politics of conmanship na betrayal ndangimika na riria njiri kuga ndangika politics icio nuwe riu uciikite na njira iria nene pio na gukira Uhuru gukira atongoria aria mari na kuu mbere tha ici thirikari-ini yake hena handshake cigana igiri na ugite wenda ka handshake mundu ambirie na mundu ugwitwo Raila Odinga riu ni turonire handshake na Uhuru wa Kenyatta na Uhuru wa Kenyatta ararakaria andu a Mount Kenya ni marajetie kumwenda no riu tha ici kuringana na giko kiu arekire andu ni mamba kumweherera andu tha ici ni arakaru riu uroka kwira ati Wanjiku ni ukumuthecera ng'ombe umuragire ng'ombe gutire mundu ungitikira guthikiriria William Ruto na ni nguga mundu ugwitwo Uhuru Kenyatta ndekire mathabu make wega na ndeciririe wega haha one mundu ni murege ni andu arege kunyitana nake oro wa nyamu ino iretwo broad based government iyo ni njira ya gutia Kenya na Ruto ni mundu uronania pio ni aremetwo ni kurutira Kenya wira na nguria ri riu bata wa guthurana Kenya gwiko wi uriku agiko andu aria mwakirega no magicoka magimucokio makimurutire wira tondu kuu ni ta gukirwo ni ndirenda urutire wira no urarehwo urutire wira kia hinya bata wa guthurana gwiko wi uriku hau riu niho hakoragwo hena thina tondu ringi ni tuthuranaga kuringana na perception iria ikuo na perception iria yari hindi ya William Ruto ri ati ni ahinyiriirio muno no ni Uhuru wa Kenyatta na tukimuthura tugiciria ni mundu mwega agiuka kanitha-ini citu agika atia gutire mundu utonete ginya that manifesto ari nayo bottom up te yari njega ona nie personally ndamuthurie ni undu wa that manifesto ngiona ni manifesto njega oka nayo ya gukorwo ni akwa inu andu no riu na akiaria horo wa machinery akiaria horo wa dynasty riu tha ici riu anyitanite na dynasty icio agacigira thirikari-ini na riu akanji guthaka kandi ciake agakorwo e mundu disturbed tondu ginya tha ici no arathaka succession politics tondu ni riu ni arathi kweherera giti tondu ndungigithie kuoya andu me retire umaingirie thirikari-ini ati murute nao Kabogo ni andu marari retire na ari Kinyanjui acio ni andu mararitaite na Mutahi Kagwe those who are retiree marariaga indo ciao cia retire ona ni marahetwo ni thirikari maritire riu ni kuonania William Ruto ni etikirite ginya ni arathondekire sheria ya kuga to muhaka president uria wehera ri athie kuria Kasarani uria mweru akihitithio William Ruto ni amenyete wega biu ndagacoka 2027 na ni ahaririirie maundu mothe na agakorwo amaigite na raini na agoka akoya andu aria me retire manjie kumuthomithia retire ikaragwo tondu ni to maragikarite miaka iri retire ni moyo uria retire ikaragwo mambie guthomithia William Ruto amenye uria guthie kuria Sugoi ambie thece nguku icio ciake cindano na ng'ombe ciake na mburi ciake niguo akihote guikara na njira iria yagiriire koguo mundu gwitwo William Ruto ni ndirona wega biu ni etikirite na ni onete ni aregetwo ni Kenya tondu ona ungikiona info track ira raumire rakiuga 99% of Kenyans don't believe in you aregetwo ni andu othe ginya ciana citaciaritwo cia rukenge na mundu ucio ko ni aregetwo oguo ri akona njira iria angitigeka ri ni gutiga muhura macindano ma kumutunya indo cianyu ebange wega ona akiuma giti-ini kiria ri ndiguo ni ahitukirie sheria to muhaka agakorwo Kasarani agakorwo ndege-ini akiura tondu ni aretigira president uria ugakorwo ekuo ri ni akamuoha Mheshimiwa Kijana Msafi kuratuika ati anake ni experience matakiri nayo nikio matangikiheo mawira ta macio nikio rona makiheo mawira ma makiheo aguka kendi na ningi na maheanagwo atia tondu we ndungihota wira wa CS na wi muthomu wina degree we no utumirwo kuya kwa affordable housing ugake ukaruta wira wa gutwarithia makari na gutumoja kataro ugatwarithia ngari riu tofauti ya mundu tena degree ri
na mũndũ ta Aisha Juma nĩkĩ tondũ akĩrĩwa kana Joho. So thaa ici Ruto nĩ atuĩte itĩ cia thirikari itĩ very useless tondũ andũ arĩa akoretwo akĩhe you know Uhuru nĩ ethete andũ monekaga me andũ very expertise thĩinĩ wa mĩtaratara mĩathane ya thirikari arĩa akĩhete me minister hĩndĩ yake. No mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Ruto maũndũ marĩa akoretwo agĩka gwĩciria appointment ciake nginyanagia na hau Kenya Aiko Joho no atuĩke minister, Aisha Juma no atuĩke minister. I think so far gũtirĩ mũndũ ũtangĩtuĩka minister Kenya. Ona ti hau ndĩ mũheshimiwa. Ndĩ haha mbeũ njĩthĩ. Mbeũ njĩthĩ to mbeũ njĩthĩ andũ nĩ marakĩgraduate o mwaka. Gĩtũmi gĩa kũrehe kũrecycle andũ aya akũrũ rĩ. Gũtirĩ mbeũ njĩthĩ cingĩruta wĩra ũyũ wa thirikari atĩ mbeũ njĩthĩ no matũmirwo mũjeko. Rĩu ona ti atĩ kana horo na kĩ tondũ mbeũ njĩthĩ no iragĩthoma. Gĩtũmi gĩa kũrehe andũ ta Kembi nĩ kuuga gũtirĩ mbeũ njĩthĩ kana andũ no nginya atĩ ũkorwo na experience icio rĩ. Mũndũ ekũruta kwa ũndũ kũheo wĩra ũcio. Ona reke tuge mbeũ njĩthĩ mekuo mangĩkĩruta wĩra ũcio tondũ nĩkĩrĩ ho mheshimiwa KK akĩrĩ haha, DPP haha, nawe wĩ haha, twĩna airĩtu me haha, airĩtu ega mangĩkĩruta wĩra ũcio. Mbeũ njĩthĩ ĩkuo ĩngĩkĩruta wĩra ũcio tondũ kũringana na ũrĩa ndĩrona niĩ William Ruto akĩheana itĩ icio rĩ, ngwĩciria minister ndakoragwo irarutaga. Minister wĩra wake ona actually nĩ gũkorwo ekayũ gakwanĩrĩra maũndũ marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa ministry ĩyo. No na ngwĩciria andũ arĩa makĩrutaga wĩra mũno nĩ ma-CEO na ma-PS na ma-directors arĩa makĩ thĩinĩ wa each and every ministry. Acio nĩo marutaga wĩra ũrĩa mũnene mũno. Ngwĩciria rĩu minister akĩheagwo wĩra tu wa gũkĩanĩrĩra na gwĩka sensitization ya ministry yake nĩ atĩ ĩreka kũrĩ ya Kenya. Unfortunately ona wĩra ũcio bado no kĩmaremete. Wĩrĩga kuona Johore TV-inĩ kuma rĩrĩa aheirwo wĩra akĩaria akiuga ministry ĩrĩa arũgamĩire rĩ ĩkoretwo ĩgĩka atĩa. Nĩ rĩwĩrĩga kuona minister no mwe wĩtĩtwo thĩinĩ wa nyũmba cia mohoro atarĩrie nĩ atĩ ministry yake ĩreka. Ikamanyita. So Kindiki nĩ aretĩtwo ira ũcio nĩ deputy president na ndakĩna wĩra mũnene akĩrutaga. Hihi no ũgĩtarĩrie maũndũ marĩa akiugire nĩ agĩkĩra kĩkĩte. Niĩ na ndikwenda kwarĩria Kindiki tondũ ndiona na ũndũ wa gũkĩarĩrĩrio. Wa mbere gũtirĩ ũndũ agĩkĩte tũgĩkiuga agĩkĩte. Niĩ ũrĩa njũĩ wa Kindiki nĩ atĩ nĩ warĩ minister wa interior hĩndĩ andũ aitũ moragirwo kũrĩa Nairobi maandamano-inĩ, hĩndĩ andũ aitũ mekirwo abduction na nginya ũmũthĩ matirĩ monekana na nĩ aragwetirio ũguo. Nĩ warĩ minister wa interior na ndaiguire ũru mũno akiuga atĩ we ndabatiĩ gũkorwo agĩkuruhanio na maũndũ macio. Ngarigwo angĩaga gũkuruhanio atĩa na nĩwe wakĩrĩ in charge of ministry ya interior hĩndĩ ĩrĩa Gen Z moragirwo ciana kahĩri, atumia magĩtemangwo magĩkĩrwo makũnia, aingĩ mekĩtwo abduction nginya ũmũthĩ matirĩ moneka. Maũndũ macio mothe mekĩkĩte gĩtĩ-inĩ mũrũgamĩrĩri wa ministry ya interior. Ũguo kuuga ndakorio kĩũria kĩa andũ acio na ndahusika rĩ, ũcio nĩ mũndũ ũrathaka na Kenya. So ndikwenda twarĩrie ũhoro wa Kindiki hĩndĩ agoka auge ũndũ ekĩte na tuonane ma nĩekĩte ũndũ ũcio rĩ, hĩndĩ nĩ tũkamwarĩria. Thaa ici ndĩrona ũndũ angĩ-discuss ona tũgũkorwo tũgĩte mathaa maitũ tũhũ. Na nĩ endũ ũcirwo ta Kingpin wa Mount Kenya na hau ndĩraiguire akĩũrĩka nowe Mount Kingpin. Gũtirĩ mũndũ wa mũndũ ũcire. No hakĩrĩ na mbunge rĩrĩ Kimani Ichung'wa magĩthire kũrĩa. Nĩ Nyanyuki mathiĩte kana nĩkũ makĩmwenda ũcio atĩ nĩwe Kingpin. Rĩu orio kana nowe Kingpin yoragie ũyũ nĩ obici ĩrĩkũ na hĩndĩ ĩyo ndaregete. Atigagia atĩ hĩndĩ ĩyo atĩ yarĩ njĩra ya gwĩka atĩ na Uhuru. Rĩu akũmanyitithania na president. Mikoreo we nĩ Kingpin wa Mikoreo Forte, Mikoreo kĩrĩa Mikoreo Forte. Ona Mikoreo Forte arĩ kũrĩa Nyandarua. Rĩu nĩ Kingpin wao. Sawa. Haya toka ha deputy rĩ, we nĩ deputy wa andũ 240 arĩa mamũcagũrire kũrĩa parliament. Wanyita mũndũ twacagũrire rĩ nĩ Rigathĩ wa Gachagua na kura milioni 7.2 na Kenya matirĩ maramũthurwo kuo. Right? Kuma 2027 rĩ angĩkorwo Kindiki nĩ akareho ballot-inĩ na acagũrwo nĩ mũingĩ, rĩu hĩndĩ nĩ tũkaire deputy president wa Kenya. No kwa ihinda rĩrĩ nĩ appointee wa William Ruto agacoka agacagũrwo nĩ ambunge 200. Ũcio ti deputy president wa Kenya tondũ matiaheirwo kanya ga kũmũthura. Na nĩkĩo ndĩraiga atĩrĩ ona tũtibatiĩ ona gũkĩmũ-discuss mũno tondũ ti mũndũ twathurire. Na we no wakorwo woria atĩrĩrĩ kaĩ ya Kenya ĩ kakĩhoto kĩao gĩa gũthurana rĩ gĩkoragwo ha. Angĩkorwo andũ arĩa mararega nĩo maroka makĩheo wĩra. Ikanwanyita. So niĩ ũrĩa kiuga nĩ atĩrĩrĩ William Ruto ya gũkua nĩ ya gũkua ona ĩngĩringĩrio gĩthũri. Kũinũka no arĩinũka ona agerie kũrehe mĩkora ĩno ararehe thirikari-inĩ yake ĩ. Wanjikũ ndarakarĩtio tondũ kwĩna mĩkora ĩtahetwo wĩra. Akorwo nĩ ũhoro wa kũheana wĩra ĩ ũgatũma tũmũcokie ĩ
nĩ ahe mũndũ wothe nginya ihe iria cigũkũ bũrũri-inĩ iwĩra wanyita mũndũ wothe ahe mũndũ wothe wĩra mũndũ wothe wĩna kĩbandĩ ndwenda kũnjĩra andũ matiĩricũkĩtwo William Ruto tondũ nĩaheire Kagwe wĩra makericũkwo oko andũ marericũkwo nĩ kũheana kwa wĩra rĩ nĩ ahe andũ othe wĩra wanyita nginya imwana icio ciothe cina ibandĩ mũndũ wothe wĩna gĩbandĩ na mũtugo mwega othe mahe wĩra thĩinĩ wa thirikari wanyita twakorwo twĩ thirikari-inĩ ithuothe andũ Kenya milioni 50 tutigake mũthura akĩrĩnywo mũraga kũingĩra thirikari nĩtũkamũthura wanyita angĩtũhe wĩra andũ milioni 50 thirikari-inĩ yake nĩtũgake mũthura tondũ tũramũthura tũthiĩ na mbere na gũikara thirikari-inĩ gũkĩrĩa na ithuĩ ta ũrĩa marakĩrĩa but for as long as arahe andũ atano andũ 10 wĩra akadivert attention ya maũndũ marĩa maratũma Wanjiku akorwo akĩrakara maũndũ ma health care maũndũ ma gĩthomo maũndũ ma kĩndũ gĩtagwo employment maũndũ ma uchumi ma economy for as long as ndĩrĩ ara address maũndũ marĩa marathĩnia Wanjiku kũhe andũ atano andũ 10 wĩra rĩ ũcio nĩ wana kũinũka no arĩinũka mũthenya wakinya wa kũigua ruo no arĩigua na njĩra William Ruto ahana mũndũ wĩna ihu ndetigagĩra ruo tondũ mĩeri 9 yakinya no nginya arĩka atĩa no nginya rũrĩ mũrũma ũguo nĩ atige gwĩtigĩra ruo tondũ already ihu enarĩo na 2027 yakinya ruo rũrũ arageria kũrĩa no rũkamũringa no rũkamũhiti ndikana wanyita so atige gũtinda akĩrũgarũga ũtukũ na mũthenya agĩthiaga gwetha andũ akũrehe mũndũ macio tu marathĩnia Wanjiku for as long as they address maũndũ marĩa marageria Wanjiku marĩa tũkoretwo tũkorera thĩinĩ wa show ĩno marĩa mararĩrio kũrĩa kũngĩ guothe nĩ Wanjiku hatirĩ wĩra arutĩte ũcio no wĩra wa wana na gũthiĩ no arĩthiĩ na even political wise ona andũ acio aroire kĩũteti gũtũndũ mangĩmũteithia why marĩ mwena wa Uhuru wa Kenyatta nĩ matũmire Raila cinde etiguo matitũĩ tũkoretwo ro gũkũ political wise okwara mwĩrĩ mamũteithie kĩũteti matikamũteithia nĩo matũmire mũndũ gwĩtwo Amolo Odinga ageka atĩa akainũka so wĩra noguo ũrĩ honokia William Ruto na bargaining ĩrĩa njega ageka nĩ bargaining ya wĩra na nĩ ngũmaka mũno ngĩigua andũ ake a moko a Moses Kuria makiuga atĩ tũnyitĩre thirikari ũkarigwa atĩrĩ ũrĩa Wanjiku anyitĩre thirikari ĩciare kana ĩke atĩa tondũ na kũnyitĩrwo ndĩkĩgwatagia thirikari wanyita ya kũnyitwo ndĩrĩ hĩndĩ ĩgwatagia ndũrĩ hĩndĩ ũngĩra Wanjiku atĩ nyitĩra thirikari aramenyitĩrĩra na kĩraki aramenyitĩrĩra atĩa no Wanjiku anyitagĩra thirikari na njĩra ya kũheana magoti na gũtirĩ mũkenya no ũgomeire kũrĩha magoti we are paying taxes every day na ĩkorwo twarĩha magoti rĩ what else marenda twĩke ithuĩ ta Wanjiku nĩ tũmahete power tũkamane igoti matũrutĩre wĩra marenda Wanjiku eke atĩa ũndũ ũngĩ nĩ atĩ ũngĩ nĩ tũrani nĩ atĩ ũngĩ marenda Wanjiku eke ũrĩa mauga mũgetĩkĩra no tutire ng'ombe na tutire andũ akĩgu tutingĩtĩkania nao maũndũ marĩ mothe maũndũ marĩa mega nĩ tũretĩkania namo nĩ mekwo maũndũ marĩa moru tutire tũngĩtĩkania njikara wanyita okorwo kũu nĩkuo maraiga gatanga thirikari ĩnyitĩrĩrwo rĩ ithuĩ tũtikwenda wana tũtikwenda ũrimũ nĩ tũmũnete mbeca nĩ nyumĩte-inĩ nĩ nyumĩna bendera tũtikwenda ng'ano cia marimũ okorwo nĩ mũruta wĩra mũrute wĩra okorwo nĩ mũremetwo nĩ kũruta wĩra mũkĩinũke Wanjiku arehe andũ angĩ mekũruta wĩra no ũhoro wa gũtũra Wanjiku anyitĩrĩre thirikari rĩ tũmĩnyitĩrĩre atĩa kairaciara atĩ nĩ kĩagĩte mũndũ wa kũmĩnyitĩrĩra gwĩciria ndirĩ mũheci hau ha kũnyitĩrĩra thirikari ingĩona rĩ we William Ruto nĩ mũndũ wendete kugĩrwo ũngĩ mimi na kugĩrwo na ndeka mathabu maya ma andũ aya ararehire rĩ ararehire andũ popular andũ mamenyekanĩte mũno hĩndĩ ya Uhuru ta mũndũ ta Mũtahi Kagwe ndikuga he mũndũ ũtamũĩ mũndũ nĩ oĩkaine mũno ona ministry ĩyo aranengerirwo rĩ ũrĩa ũrarĩho na no ũkorwo ũndũ wĩrĩtwo rĩake the same with Kabogo nĩ oĩkaine mũno na mahelicopter gũkũ agagĩitagĩrĩria andũ mĩtu na mbeca mũndũ ta Kinyanjui nĩ oĩkaine na kũrĩa Naikuru mũno rĩu ngwĩciria kandi ĩrĩa William Ruto arathakaga rĩ nĩ kandi ya gũkorwo arenda gũthaka popular politics o iria ingateire Rigathĩ wa Gachagua nginya akĩmwĩta comedian akiuga Rigathĩ wa Gachagua nĩ comedian atiekaga popular politics na rĩu thaa ici nĩcio athiĩ gwetha tondũ kĩndũ kĩmwe andũ nĩ mendete ona ti hĩndĩ ciothe andũ maita maingĩ nĩ mendete kuona mũtongoria wao akĩmarĩrĩria na njĩra ĩrĩa njagĩrĩru ũngĩrora ta speeches cia Rigathĩ wa Gachagua nĩ speeches ciarĩ very vibrant ndũngĩ compare na cia Kindiki na rĩu akona nĩguo anyitie siasa cia gũkũ Mount Kenya areciragia njĩra ĩrĩa angĩhota kũnyitia nĩ kuoya andũ arĩa popular na nĩkĩo arageririe kuoya Kinyanjui aroya Kabogo agĩciria no mamũteithie mũno gũkorwo triumph thĩinĩ wa siasa maragĩrwo kũrega rĩu rĩ mũndũ ta Kabogo rĩ ngwĩre for example na nĩ arandakaririe mũno by the way Kabogo ararĩ na mbembo ya andũ arĩa marahũraga thirikari ĩno mũno nginya he kũndũ arĩ radio-inĩ endete gũthũkania makĩria
nyamå icio cia kwaria cia Mike akiuga uria William Ruto ari muru na uria tutwarite irima agitua uri mwena wa Wanjiku akigeria kuonithia Wanjiku ati nie ni ningihota kumurwirira ki na akiuga uria William Ruto atwarite bururi uyu njira njuru nginya niguo akinyire handu akira mundu ucio amuragia ciuria tukanjurie kiuria kingi kia William Ruto na thaa ici no uramuturia muno ukimwitaga my boss koguo ni turonio ni William Kabogo onake mahana-ine na William Ruto piu mitugo yake nionekana ti ya gutetera Wanjiku ni ya guthie kwiyethera o kindu kia nda yake na ritwa no rimwe na uria ri riu thaa ici Mukenya atigwo nau tondu ona Uhuru uria turagikiuga ahota gukionania njira ahota gugitetera Mukenya ri Mukenya atigitwo na mundu aronanirie ni arauma no nake Mukenya atigitwo tu nguga atigitwo tu na Rigathi wa Gachagua na niwe twetereire atuhe njira iria tugubuata koguo nie ngiuga mundu uria wateire giti akirwira Wanjiku no Rigathi wa Gachagua na niwe tuonete piu nginya thaa ici akiumira akahura nginya programs tondu yakiri kuria thiini ri ni aratwira nyamu ino yari okora na akaumira no camba muingi na akauga koguo cio no nyonete atigarite na itungati riu ta Gathoni wa Mucomba wa Kiambu Senator Karungo Methu na acio angi othe aria mararugama Ngogoyo makarugama ni ndironire Ngogoyo erite mundu gwitwo William Ruto ciugo njega muno na irangenia muno aramwira athie camanie na mwathani athierire muno ni ndironire William Ruto ni ahurire kanitha nimukurika akirwa na bishop guku na agituika wa kumukana na kanitha na nginya he muhunjia umiriria akiuga we are the people who prayed you to power and we are the people who will pray you out of power na ngugo ma spirit macio ni manjitie kuruta wira wamo kumuguthithania na maundu na nikio urona areka ma decision ni moru koguo akirwa athie camanie na mwathani arerwa athierire atuike wa gucoka nyumba-ini ya Ngai oke ambe ahoe wa Kenya musamaha na ethe nginya Rigathi wa Gachagua muhoe musamaha na eke maundu na njira iria njagiriru guguo niguo Ngogoyo arageragia kumwira na nguga cio nio matigitwo mari andu aria mararwira Wanjiku na njira iria nene muno riu mheshimiwa kijana Msafia no ndukwenda kuga tondu uyu ni aiga Akenya matigitwo na Rigathi wa Gachagua hena andu angi tondu na Rigathi wa Gachagua nake ndakiri igana kwa igana ri hena andu angi no marona mena muonere different riu na ningwenda nginya hutiririe haha athire mundu kigenda Gachagua ni athire kuga twina thiri wa Ikamba na ni ugutariria ni thiri uriku tukiri naguo tondu andu aingi tutikiui tukiri na thiri uriku na maundu maya ma thiri hena andu aingi muno matenda kuma nie ndi umwe wao maundu maya makuga ati twina thiri wa mundu na nie gutire mundu twakombanire nake handu ono ti Uhuru atwirire turihe thiri maundu maya makuga thiri ri maundu maya matingenagio na hanini uteneta Gachagua ri maroneka kama eguthii uguo manyitane na Kalonzo wambere njire Wanjiku atiriri Wanjiku wa bururi wa Kenya ewoika tondu ambire akihenio ni munjaru uria witagwo Raila mathie maandamane ngarama ya uturo igwe maica make magire na Wanjiku akiumira barabara ciana igikua ciana ikiuragwo indo igithukangio muthenya uria rairetirwo ri athie metha-ini na William Ruto Mombatha ri hatire kaundu ona kamwe ka Wanjiku agwetire hau hatire kaundu ona kamwe ka Mukenya agwetire hau ethaire njaguti ciake wira magui maria makoretwo magikua kuria bunge make magui maria mabataraga nyama cia kuria riu magera hinya wa kwaria makiria ni mwathire kenegotiatira makiona nyama no muthi me thirikari-ini ndikanwanyita hatire handu Wanjiku ekire atia hindi ya kamundu kau maronekanire mena mundu gwitwo Uhuru wa Kenyatta aikara thi hatire handu aranegotiatire barabara ona imwe ya bururi wa Gema kana ya Kenya hatire handu na hamwe aranegotiatire Mukenya wa kawaida uria William Ruto thirikari yake hinyire Mukenya at least amwire atiriri ihi ona tugika maundu ma mothe nyamu ino mureta shari abotigire nayo abocokeria ya Kenya NHIF niguo mambe thondekwo hindi nyamu ino kamithondeka yagire hindi ogeka migration ndikanwanyita so hatire kaundu ona kamwe ka Mukenya Uhuru wa Kenyatta negotiatire onake aranegotiatire magui make maria ahutio marara magari ni mona ateteire mone mahindi na marehwo metha-ini ndikanwanyita so in the reasons itonga ni ciambia kunyitana na matiranyitana na interest ya Wanjiku maranyitana na interest ya biashara ciao atumia na ciana ciao na aratao aria mamarigiceirie aria mamatetagĩra aria me thĩna-inĩ so hatire mundu uratetera ki Wanjiku ota tiga Rigathi ni akiyumiritie akiuga ehe okorwo mutigukira Wanjiku ABCD ona ni tutigutwara na inyue ha kara mundu gwitwo Rigathi arathire kwaria uhoro wa mathiri ri ni no njuge tutikwenda wana
ngugira ha kamera-inĩ njuge tũtikwenda wana na njĩre Wanjikũ ko tithire twerirwo twarĩha wa William Ruto rĩ ũmũthĩ tũtingĩirima rĩ tũrĩ tondũ twathuranire 2022 on the basis of two factors. One, twaragwo nĩ thirĩ tũrarĩha thirĩ wa William Ruto, so tũtikoneke twĩ community njũru kana tũtikoneke twĩ ta community ya kũhũthĩra andũ na kũmadam. Nĩ twendaga gũtheria rĩtwa ritũ twĩ ta community tondũ tũtindĩkĩtwo gwakorwo nĩ thirĩ tũrarĩha gĩcunjĩ kĩmwe kĩa andũ agema rĩ magĩthurana mũthingi-inĩ wa rĩrĩ tũrĩhe thirĩ. Ndikananyita mũthingi-inĩ ũcio ũngĩ twathuranie naguo gĩcunjĩ kĩu kĩngĩ kĩa 50 harĩ igana gĩathurania o mũthingi-inĩ wa rĩrĩ kũiguĩra William Ruto tha nĩ ahinyĩrĩirio mũno. Kwĩna narrative anga ya hasra anga nĩ athĩni na itonga mararũa tũgĩikia kura on the basis of nonsense. Maũndũ matacugurikaga na ũhoro wa interest ya Wanjikũ thĩinĩ wa metha. You understand? Thaa ici mũndũ ũgwĩtwo Gachagua gũka gũtũra ũhoro wa thirĩ wa Kalonzo. I am not disputing atĩ Kalonzo ndangĩtuĩka president. Ndira dispute atĩ Kalonzo ndangĩtuĩka flag bearer wa coalition ĩrĩa gũthondekwo. Na I have no problem with Kalonzo Musyoka as a person. Ũrimũ ũrĩa itangĩenda na Wanjikũ athikĩrĩrie wega mũno nĩ twambie rĩu ningĩ kwĩrwo ũguo tũrerirwo atĩ anga kwĩna thirĩ wa Kalonzo tumũrũke agema andũ mirioni 3 tũthiĩ tũthure Kalonzo on the basis of nĩ thirĩ twarĩha. Iyo nĩ upuzi. Ndĩraugire haha ndĩrauga atĩrĩ politics is about interest. Ndũgaka gũtura ũhoro wa thirĩ mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua nginya kumanagia thaa ici nginya thĩ gathira gũtirĩ thirĩ tũrarĩha. Okorwo kwĩ mũndũ twĩna thirĩ na ndĩrenda ta chairman wa Nugema, okorwo kwĩ mũndũ twĩna thirĩ wake ta community tũkamũrĩha rĩrĩa Jesu agacoka. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ tũrarĩha thirĩ wa ũteti. Gĩthurano kĩrĩa gĩothe tũgũthiĩ thĩinĩ wakĩo from today going forward nginya rĩrĩa thĩ gathira tũrĩthiaga gĩthurano-inĩ on the basis of interest ta andũ agema. Tondũ turaikia kura rĩ Wanjikũ gũteithĩka atĩa? Usikuje kutuambia mambo ya madeni hapa. Ndoka gũtura atĩ ũhoro wa thirĩ wao kana ciathiĩ ciikũrũkire. That madness hatutaki kurudia hiyo puzi tena tondũ macio maita marĩa tũrekire. Nĩ twĩrwo atĩrĩrĩ Wanjikũ agathiĩ gĩthurano 2027 athiĩ gũikia kura agateithĩka atĩa? Kana nĩ mbũri ĩgatuĩka flag bearer kana nĩ nyamũ ĩgatuĩka flag bearer. We don't have a problem by the personalities. Whoever will be the president, we don't care. What we care is about our interest as a community. Na kĩndũ kĩrĩa batiĩ gũtũtongoria mũno na kĩo ndegire politics is about interest. Ũmũthĩ William Ruto tũtiramũhũra tondũ nĩ mũkalenjini. Tũtiramũhũra tondũ atĩ nĩ William Ruto as a person ta William Ruto. Tũramũhũra tondũ maũndũ marĩa twĩrĩire tũkĩmũne kura nĩ ndaramahingia. And that is why we are fighting him every day. Ti tondũ nĩ tũmũthũire. No. Angĩhingia interest iria erĩire a Kenya to the letter. No gĩkorwo ena thĩna nake. Gũtirĩ mũndũ thĩna bũrũri wa Kenya. This is our home. The only country we have. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota to sink ta bũrũri. Ithuĩ twendagĩra bũrũri wega. And therefore ko William Ruto no aderive ũrĩa wothe erĩire Wanjikũ rĩ. No ũngĩkorwo na thĩna nake. Only a mad person. Na kĩo ndaiga atĩrĩrĩ nĩ tũtige kwĩrwo ũhoro wa mathirĩ. That is diverting our attention. Gũtirĩ thirĩ tũrarĩha. As a community tũrĩthiaga gĩthurano-inĩ on the basis of tũgũteithĩka atĩa. What is our stake on the boardroom as a community? Kĩndũ kĩrĩa batiĩ gũkorwo gĩtũdrive. No twarĩha thirĩ rĩ twarĩha thirĩ wa kĩũteti rĩ Wanjikũ ciana ciake igũteithĩka atĩa? Twarĩha thirĩ wa kĩũteti rĩ Wanjikũ nĩ gũtiga gũkua nĩ tondũ wa mathĩna ma health. Gĩthomo nĩ gĩkwagĩra. Rigathĩ wa Gachagua, even if we nĩwe mũtongoria witũ wa rũrĩrĩ kwa ihinda rĩrĩ harĩa ũgũtwara gacĩra tũtona tũrathiĩ wega. Tũgũkwĩra rũcinĩ mũthuri mũrĩa tũgũkwĩra rũcinĩ wathire no njuge atĩrĩrĩ niĩ kũringana na woni wakwa akiuga nĩ ararĩha thirĩ rĩ ngwĩciria Gachagua nĩ okĩte agatwĩra thĩna ũrĩa mekire mũnene nĩ kũingĩra ngari ĩrĩa matarĩ na ũndũ wa matarĩ na kĩama kĩao reke njuge ũguo. Okorwo Rigathĩ nĩ agũka na kĩama gĩake kana kĩama gĩa gũkũ Mount Kenya kĩrĩa gĩgũthiĩ kũrĩa gĩtware interest ya Wanjikũ rĩ tondũ kĩama nĩkĩo kĩhũndaga power na nĩkĩo rĩu bunge aya magũthiĩ na kĩama gĩkĩ makahũtũkia policies iria ingĩteithia Wanjikũ. Niĩ ndingĩkorwo na thĩna wa kwĩrwo nĩ tũkũrĩha thirĩ wa ikamba tondũ nĩma we wĩ naguo ti ũguo thikĩrĩria nĩ opinion ndĩrahe nĩ ngomba gũkũria niĩ ngĩkorwo ndĩ na thirĩ wa rĩrĩ ũmenye mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo rĩ nĩma anatuĩka vice president hĩndĩ ĩrĩa Mwai Kibaki akĩrĩ president. Ĩngĩ hau nĩho arageragia kuga twĩna gathirĩ twagĩrĩire kũrĩha. Alafu kwĩre rĩ thikĩrĩria reke njembe ngwĩre andũ arĩa mokire gũtwĩra tũrĩhe thirĩ wa William Ruto gũkũ Mount Kenya nĩ
wagĩrĩire wambe wĩyũrie kĩũria kĩu thĩna ũrĩa ũrarĩa Rigathĩ wa Gachagua no gũkorwo arĩ andũ-inĩ arĩa mokĩte gũtwĩra nĩ tũrarĩha thirĩ wa William Ruto. Hau noho ingiuga haramũrĩa no andũ arĩa mokĩte arĩa kwanza mendagia ũndũ ũcio mũno nĩ Kimani wa Icũng'wa na nĩ tũĩ nĩ marĩhĩtwo nĩ Ruto moke gũtwĩra he thirĩ twagĩrĩire gwĩka atĩa kũrĩha. Rĩu koguo gacĩra kau ga thirĩ no ndĩmwĩre ndagagatũmĩre mũno, ona in real sense ndagagatũmĩre mũno. Ona in real sense tũngĩgĩa kũrora rĩ, andũ ta Kalonzo na Ikamba nĩo mena thirĩ witũ, tondũ nĩwona nĩaheirwo gĩtĩ gĩa vice president akĩoywo ũguo magĩthurano gĩkĩtwo akĩoywo ũguo agĩtuo vice president na kuma hau ndarĩ gũtirĩ hĩndĩ arĩa akorwo agĩsupport Mũgĩkũyũ. Na actually rĩ ona in fact angĩkorwo kwĩna angĩkorwo tuge ona nĩ gwĩtania mathirĩ arĩa mena thirĩ wa ũrĩa ũngĩ, ngwĩciria andũ arĩa Ikamba magĩrĩire gwĩtia nĩ Njaruo tondũ nĩo matũire macupportĩtwo no ndikuona ũrĩa Gĩkũyũ twĩna thirĩ wa na nĩ wega njuge atĩrĩrĩ mweci nĩ wauga atĩrĩrĩ politics is about interest. Okorwo interest cia Kalonzo Musyoka hĩndĩ ĩyo ciarĩ kwĩ Njaruo rĩ ciarĩ kũu no thaa ici rĩ interest ciake iria iho rĩ ci gũkũ Mount Kenya na akona onake no akorwo no kũhĩngĩcwo kũrĩa by the nĩ kũrĩ reke ndigatũmĩre rĩtwa rĩu no nĩ kũrĩ ũrogi mũru mũno makĩria nginya gũkĩra wa kũrĩa Ikamba. Tokorwo nĩ mambĩte gũtibirwo na nduma fulani akĩũra ihinda inene na mwana akuona ũtheri ti kũingatwo ingatagwo nĩ kũrehwo arehagwo nyũmba-inĩ akarorwo na koguo okorwo Kalonzo nĩ okĩte na akauga nĩ onete ũtheri ũkuonekera gũkũ Mount Kenya mangĩgĩa na coalition na mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua Njigũ Wanjikũ wa gũkũ Mount Kenya nĩ agũteithĩka thĩinĩ wa coalition yao ĩyo nĩ ingĩ support wĩna mahau nĩ Wanjikũ gũteithĩka nĩ Gachagua nake Gachagua rĩ reke ngwĩre ndakwĩra atĩrĩrĩ thikĩrĩria gĩtũmi gĩa Gachagua nginya kũingatwo thirikari-inĩ rĩ nĩ gũkorwo we ndarĩ na kĩama kĩrĩa gĩake kĩngĩkorwo gĩgĩtwara interest ciake mbunge iria interest iria ingĩkorwo igĩcontrol executive government. Tondũ reke ngwĩre kĩama nĩkĩo gĩkoragwo kĩna hinya mũnene mũno makĩria thĩinĩ wa gũtongoria thirikari na rĩrĩa mũndũ atarĩ na kĩama gĩake rĩ no akorwo nginya agĩikio nje tondũ ndakĩrĩ na mbunge maramũtetera, ndarĩ na mbunge maratwara interest ciao kana policies kana mararũa na ũndũ ta ũcio wa Adani tondũ arĩa makĩrĩ kuo rĩ nĩ a UDA na kĩama kĩrĩa gĩkuo nĩ kĩa UDA na kĩama kĩu nĩ gĩa President William Ruto. Agacagwo matigarĩ na ciaci ya kĩama kĩu no gũka mokire magĩcuhĩrĩra ngari ene no mangĩgĩa na ngari yao hita rĩrĩ rĩ no moke metie ũthii wa na mbere. Rĩu ũngĩririkana thirikari ya William Ruto na mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Kenyatta yarĩ 50-50 tondũ mũndũ ũgwĩtwo William Ruto okire na kĩama gĩake agĩũka na atongoria mathurĩtwo na kĩama gĩake nake Uhuru Kenyatta agĩũka na atongoria mathurĩtwo na kĩama gĩake na nĩkĩo nginya wonire it was impossible to impeach William Ruto tondũ already arĩ na andũ ake na arĩ na wafuasi ake. Mheshimiwa Kijana Msafi hena ũndũ ũkwendaga kuuga hau ũguo na ũkiuga ũguo nĩ ngwenda wongerere rĩrĩ haha Gachagua araiga atĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩrĩha thirĩ na thirĩ atĩ tũgũkorwo tũkĩrĩha mũndũ ũkĩrĩ ta Kalonzo. Thirĩ ũcio hena thirĩ atĩ tũngĩta atĩ Mount Kenya atĩ hena thirĩ atĩ kana nĩ interest na Gachagua rĩ njĩra ĩrĩa gũkorwo agĩtũroria no nginya tũkorwo tũkĩrora na we Gachagua nĩ agũgũthikĩrĩria rĩu ground tondũ agĩtuaga nĩ agĩthikagĩrĩria ground na ũhoro ũcio wa thirĩ ũngĩthikĩrĩria ground na we gũkũ na no nyende nginya address Gachagua tondũ nĩ arogera cũ ĩno ũhoro ũcio nĩ ũreganĩtwo naguo mũno na andũ marigua maroekera actually tũngĩbuata njĩra ĩyo rĩ tũgũcoka kwa William Ruto tondũ ũririkane okorwo nĩ sympathy Gachagua enayo thaa ici gwa kahinda gaka nĩ ũndũ wa kũingatwo rĩu ningĩ tũngĩingĩra ũhoro wa thirĩ rĩ nĩ twagwa ningĩ mũtego-inĩ ũrĩa twakĩrĩ. Ndĩrenda kwĩra andũ aitũ atĩrĩrĩ mwaka wa 2007 kĩrĩa gĩatũmire mũndũ ũgwĩtwo Gĩbakĩ oe Kalonzo already gĩthurano nĩ twekĩte na Gĩbakĩ akahotana na akehĩtithio ta President of the Republic of Kenya na hĩndĩ ĩyo twahũthagĩra katiba ya tene ya mũthũngũ tũtirĩ na katiba ĩno tũhũthagĩra ya 2010 na katiba ya hĩndĩ ĩyo rĩ president athurwo arĩkia kwĩhĩtithio acokaga we mwenyewe akanominate mũndũ ũrĩa kwenda atuĩke vice president wake. You understand? Vice president ndathiaga ballot-inĩ ona hatirĩ handũ mwana gũciĩtaga na mũndũ atĩ nduĩke president ũtuĩke kĩrĩa no president wathurwo wehĩtithio we no wakoragwo wĩna power cia kuga atĩrĩ who be your vice president na nĩho mũndũ ũgwĩtwo Kĩbakĩ tondũ nĩ akĩonete hihi rĩngĩ nĩ macabĩte thirikari ya Moi kahinda karaya na mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo Musyoka athurwo 2007 nĩ oire Kalonzo akĩmũ appoint akĩmũtua vice president wake makĩruta wĩra nake mĩaka 5 na Kalonzo already nĩ wega mũmenye atĩrĩrĩ arĩ ballot-inĩ 2007 agĩũka namba 3
akenya na mataramenya history ino Kalonzo ari ballot in 2007 270 atari gusupport ndacagurirwo ari quest ciganire agicagurwo ni andu a mwena wake ayuka namba 3 Raila agĩũka namba 2 Kibaki agĩũka namba 1 ũguo hatirĩ handũ kura ciake so nĩwega mũmenye akorwo nĩ twĩrĩga kura cia mũikamba 2002 hĩndĩ ya Kibaki athurirwo nĩ NARC nĩ ũndũ wa ngirũ 2007 Kalonzo nĩ arũgamĩte 2013 ciagĩthire kwa Raila 2017 ciathire kwĩ Raila 2022 ciathire kwĩ Raila so Kalonzo gũtikoneo gĩtĩ gĩa vice president Mwai wa Kibaki it was a favor to him tondũ nĩ wĩra akĩheirwo nake no privilege ya gũserve as second in command thirikari atathithinĩire thirikari atarehete nginya kura so akorwo kwĩna thirĩ wĩkuo Rigathi no akorwo atũtete mũno agĩtwĩra atĩrĩrĩ atĩ tondũ ambunge 3 ana 5 na maseneta maigana ona nĩ marũgamia Rigathi aingatagwo atũtũgũthia ararĩha hapana tũtingĩthi njĩra ĩyo so in the reasons gũtirĩ thirĩ twĩnaguo as a community wa mũndũ gwĩtwo Kalonzo Musyoka ndirahũra aikamba tondũ nĩ marokire thĩinĩ wa Gema na nĩ chairman wa Gema ndirahũra Kalonzo as a person na ndira question capability yake ya gũtuĩka president no I'm not fighting him actually by the way nĩ wega theria ũguo no kĩrĩa ndĩrathũra nĩ atĩrĩrĩ andũ aitũ mera twĩna thirĩ wa ng'ania gũtirĩ thirĩ twĩnaguo nako kwĩna thirĩ twĩnaguo rĩ ona nĩ wareheirwo mũtharaba-inĩ nĩ Jesũ nginya thĩ ĩgathira kumanagia na haha andũ aitũ Gĩkũyũ na Mũmbi na nyũmba ya Gema gũtirĩ mũndũ ona ũmwe tũkorwo twĩna thirĩ wake twĩta community na tũngĩkerwo kwĩ mũndũ twĩna thirĩ wake ageterera Jesũ nĩ akamũrĩha acoka ithuĩ ta Gema gũtirĩ thirĩ tũkarĩha wa mũndũ tũrĩkaga siasa on the basis of interest na ona hau urauga uhoro wa invest he andu auga thirikari ikamba meregite gutusupport hĩndĩ ya mundu gwitwo Kibaki 202 na mokite hau na interest yao ya mundu gwitwo Charity Ngilu oko Charity Ngilu ndari hau ikamba rĩtingiokire koguo thaa ici rĩ ona thaa ici serikali mundu gwitwo Gachagua hari arahĩtĩria no kurehe rĩtwa thirĩ ndagĩrĩire kurehe thirĩ tondu already ithuĩ twina interest citũ okorwo no gũform thirikari ũgatuĩka president rĩ ithuĩ nĩtũgũka na kĩama gitũ kĩna interest citũ ti thirĩ tũrarĩha mũndũ atirĩ thirĩ tũrarĩha mũndũ okorwo we nĩwe tũkuona tũ support atuĩke president rĩ nĩ moke na andũ ao na kĩama kĩao ndĩ matirĩ na kĩama kĩao kĩa Wiper na matigoke kwanji gũtwĩra nĩguo tuĩke strong no mũhaka anga Wiper yũke andũ mathurwo na Wiper gũkũ Mount Kenya to form coalition rĩu ĩyo nĩwe ngĩrehe thĩna mũno makĩria no kũngĩgĩa na kĩama gũkũ Mount Kenya kana ciama cia gũkũ Mount Kenya tondũ nĩ nyingĩ cinyitane Rigathi wa Gachagua a form coalition ya Mount Kenya ĩwathiĩ rĩu arie na mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo okorwo nĩ ũkarũgama ticket ya president amwĩre interest ciakwa nĩ ici thirikari-inĩ okorwo nĩ 50-50 nĩ 50-50 nake Kalonzo athiĩ kwao ningĩ magĩũke Kenya yothe jumla magĩethe andũ angĩ ta rĩu gũgĩkorwo kwĩna coalition ta ũrĩa wakĩonire mũndũ ũgwĩtwo William Ruto akĩoya Wetangula akĩoya Mudavadi akĩoya ciothe agaform coalition kũringana na regions cia Kenya ĩngĩkorwo ũguo nĩguo magwĩka tondũ ũyũ nĩwe gĩkoragwo njĩra hũthũ ya mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa gĩtĩ gĩa president kũhota gĩtĩ kĩu koguo okorwo nĩ ũguo no interest ĩrĩa nene nĩ yagĩrĩire roho mwena wa Mount Kenya tondũ nĩguo wĩna kura iria nyingĩ na we nĩ ũkuona ta marakĩhĩtirie ningĩ nĩ gũgĩkorwo magĩtangatha Kalonzo nĩwe tondũ hena andũ ndĩronire makiuga atĩrĩrĩ nĩmatangatha mũno Kalonzo nĩwe ũgakorwo ũkĩhũrana na William Ruto na ĩyo no ĩkorwo weak point njega mũno nĩmateng'erire mũno niĩ njuge nĩmateng'erire mũno na njĩra Rigathi wa Gachagua ona akiumĩra mũingĩ-inĩ ndagatuĩke so much of excited nĩ tondũ ũrĩa kĩrĩndĩ kĩramũkenerera arie maũndũ atabatiĩ kwaria thaa ici Rigathi he maũndũ atabatiĩ kwaria thaa ici na hena maũndũ atabatiĩ kwaria thaa ici he maũndũ mangĩ egũthiĩ akiumbũranagia as time goes by ũrĩa twari tũkwĩge 2027 thaa ici kwambia kuga atĩ Flag Bearer nĩ ng'ania rĩ thaa ici rĩu ũcio nĩ mwere mũragĩta kwĩ nyoni na nĩ ũgũtharĩkĩra nĩ ũkĩrĩo mau ti maũndũ ma kwaria thaa ici we know there will be a coalition between Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Natembeya, Matiang'i and all those people. Nĩtũramenya nĩ makanyitana no matigagerie gũtũhe line up ya vice line up okorwo nĩ moĩ siasa nĩ ndĩrĩtĩkia nĩ moĩ siasa line up mabatiĩ gũgatũne 2027 mweri wena tutigĩtie mĩeri na tũgathurane nĩguo mabatiĩ gũtũhe line up ũrĩa magakorwo maganĩte itĩ no thaa ici matikagerie gũtũhe who be the flag bearer for now agenda itũ nĩ kũ make sure nĩ twa depopulate thirikari ya William Ruto to the nil. That is the only common agenda you have. And for information, kila gĩtũmĩte mũndũ gwĩtwo Rigathi na mũndũ gwĩtwo Eugene and the rest makorwo manyitithanĩte nĩ kĩndũ gĩtagwo interest because they have a common enemy who is William Ruto.
ndikanwanyita so nĩ matige gũtwĩra thaa ici nĩ ũkarũgama gĩkĩ nĩ ũgakorwo wĩ gĩkĩ thaa ici nĩ twambe to make sure nĩ twaingata William Ruto na Mĩri kuma gĩcagi gĩothe gĩa bũrũri wa Kenya ũhoro wa itĩ reke ũgoka ndagĩka ya mũthia mũkwambia kũgaya ite thaa ici mũmenane mũrũwe ona gĩtĩ na mũthirikari na mũtirĩ mũroya you understand akenya mone mwĩna wana ningĩ twambie kwambia gũthĩnĩka thaa ici nĩ twambie tũkinyĩra hau tũkinyĩire kũmĩtua William Ruto twamũkora na Mĩri kũrĩa guothe thiĩte akenagia andũ we have a common agenda to make sure William Ruto is no longer popular in all villages in Kenya. Tũrĩ hau rĩ ha mũndũ agĩrĩire rĩrĩ mũndũ agĩrĩire gwaka brand yake okorwo nĩ Rigathĩ wa Gachagua rĩ uko Mount Kenya ni ake brand yake na kũrĩa guothe Kenya akũhota gũthiĩ okorwo nĩ Kalonzo rĩ ake brand yake na andũ ake hĩndĩ ĩyo ya kinya ya kwamũra nĩ tũkarora no ũngĩhota gũkorwo agĩthiĩ kwarĩrĩria Wanjikũ na njĩra ĩrĩa njagĩrĩru na no ũngĩhota gũthurwo nĩ Wanjikũ tondũ no tuge nĩ Kalonzo atinda gĩtoro kũrĩa na ndareyaria na ndara move around bũrũri akĩaragĩria andũ akĩmeraga ũrĩa arenda kana ndingĩ akĩaga kũruta mbeca tondũ nĩaigua in fact magĩrĩire kũhitha kandi ciao ona in fact mũndũ ta Rigathĩ wa Gachagua atuĩka wa kwehererio cira wake onake no atangathe ũgerenda gũtuĩka president ona ũyũ gwĩtwo Eugene Wamalwa no ũgerenda gũtuĩka president everybody ona hau nĩho ndĩ ha Matiang'i nĩ akorirwo akĩendoswo nĩ kĩama kĩretwo ndũ Gandũ kĩama kĩu gĩake nĩ kĩrakorwo kĩmwendwo ta president no hararĩ na mũhuhu Matiang'i nĩ arakoretwo akĩhuo atuĩke minister wa interior no arakorwo akĩrega hihi no korwo nĩ kũrega na gĩtũmi gĩake rĩngĩ gũkorwo nĩ kũrega araregire no nake no marateng'erire o gũkiuga gũgĩũka gũtangathwo atĩ rĩmwe gakũrũgama gakĩũra na president Matiang'i rĩ Matiang'i nĩ onete ona ũngĩrora hau gabere rĩrĩa arĩ thirikari-inĩ rĩ nĩ okĩte agatwĩra William Ruto nĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ na Matiang'i nĩwora by the way ona ũngĩona Gen Z akiuga Matiang'i rĩ ndĩatete karĩko mũno tondũ Matiang'i nĩ araregire kũnyitanĩra na thirikari ĩno ya maheni na ya maũndũ ma kũhinyĩrĩria Wanjikũ mũndũ ũgwĩtwo Uhuru nĩwe tũronire aingĩra mena Raila ũrĩa ũgĩtũra gekaga maũndũ macio koguo Matiang'i nĩ aronekana is a very good candidate na nguga okorwo hena kandi mathakĩte okorwo kandi icio mathakĩte na the truthful man na mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo it will play a very good part tondũ o ũrĩa ndĩramwĩrire haha mũthenya ũngĩ ũtheri na nduma citingĩtwarana tondũ mũndũ ũmwe ndangĩaria ma na ũyũ ũngĩ araria maheni maikaranie tondũ Gachagua nĩ tũmuonete mũno akĩaria ma onokorwo rĩngĩ nĩ tũgũkĩrwo maũndũ marĩa tũrerwo make ti mega rĩ tũtirĩ twamona marĩa tuonete make nĩ marĩa tuonete mega koguo macio moru tũrerwo tũtirĩ twamo koguo ona Gachagua we nĩ ageretie gũthondeka njĩra yake na Matiang'i onake nĩ aronanie nĩ athondeka yake aronanie ndingĩthiania na mũkora na ndingĩthiania na mũndũ ũrahenia Kenya na mũndũ ũtarĩ na njĩra njega ona angĩrĩrwo gĩtĩ kĩrĩkũ no aya magĩtũrĩte mendete itĩ na matũrĩte matwarĩtwo nĩ nda ciao rĩ aya marakĩingĩririo thirikari-inĩ rĩ marateng'eria nda ciao kũu thengiũ mũno na nĩgetha tũthiĩ tũrĩkĩrĩirie no hena ũndũ tũngĩtigĩra tũngĩka atĩ hena kĩũria ngũrĩtio nĩ mũndũ ũĩkaine ta Sue wa maitũ kũrĩa Arizona mwena wa USA na ekũnjĩrĩte njũrie Mheshimiwa Kijana Msafi ũũ thirikari iramomorera andũ nyũmba rĩ nyũmba ici igĩakwo no nginya ikorwo nĩ ihĩtũkagia kũrĩa nĩkanje gũcoka atĩa ningĩ gũka atĩ nyũmba icio ti njake kũrĩa kwagĩrĩire gũcoka gũthiĩ atĩ na gacikĩnya atĩ nĩ gũkũmomorerwo atĩ andũ nginya tarĩu matiangĩraheirwo tarĩu tocio ihoru gĩakĩrĩa matingĩrakĩheirwo narĩ kanya makĩheo narĩ makĩmomorerwo narĩ twakĩrĩa thigũkũ actually ndigwĩciria he nyũmba yakagwo gũtarĩ National Construction Authority o nĩo ma-approve nginya plan ici ciothe no rĩta ũgakora atĩ ningĩ nyũmba icio itiakĩtwo atĩ ciakĩtwo mũgũnda-inĩ wa thirikari atĩ mũgũnda nĩ kũgrabĩtwo na kaira wake nĩ gũthiagwo nginya kwa lands koguo nĩ makoragwo makomete wĩra-inĩ haha kwanza kũndũ kũmwe Wanjikũ akoragwo akomete wĩra-inĩ thirikari ikoragwo ĩkomete wĩra-inĩ kũndũ mahinda marĩ mothe nĩ ikoragwo ĩkĩrĩa ũkoramborite no Wanjikũ he kũmwe nake agwa mĩtego-inĩ tondũ rĩrĩa ũragũra mũgũnda nĩ ũbatiĩ gũthiĩ due diligence na ũngĩkona handũ ũrahakana mũno nĩguo maratathi maku mathiĩ through ĩyo nĩ red flag ũbatiĩ gwĩciria mũno tuge atĩrĩrĩ andũ maramomorerwo rĩ kĩndũ kĩa mbere mũndũ ũcio angĩkorwo nĩ arĩ na taitũ either kana nĩahakanire kana ndahakanire twambe twĩtĩkie taitũ yumĩte gwa thirikari ũguo thirikari nĩyo yaheanire mũgũnda ũcio na ĩkĩũ register ĩkĩmenyaga wakĩtwo harĩa ĩkĩmenya mũgũnda ũcio ndũbatiĩ kwendio either wĩ thĩinĩ wa riparian kana either nĩ kĩwanja kĩa mũingĩ so thirikari hau nĩ ĩkoragwo ĩhĩtĩtie na nĩ mekaga ũru mũno gũcollaborate makamislead Wanjikũ
no nake Wanjikũ nĩ wega kamenya atĩrĩrĩ hĩndĩ yothe ũngĩkona mũno handũ ũrahakana mũno ĩ no wege kwĩyũria kĩũria tondũ kwĩ andũ meka mathabu marĩrĩ ngũgũra mũgũnda ũyũ I'm very sure nĩ riparian kana I'm very sure nĩ kĩwanja kĩa mũingĩ no tondũ aya nĩ maiga methirikaire na nĩ mekũndeithia ĩ na nĩ mekũne o title already at the end of the day title kĩrĩ valid ĩ reke njigĩrĩre hĩndĩ gũkagutũkwo ndakĩte kĩainĩ kĩa mũingĩ rĩ rĩngĩ gĩkoya mĩaka 20 kana mĩaka 30 nĩngũkorwo ndarĩanga kũrĩ mekaga ũguo but all in all nĩ wega twĩtĩkĩre atĩrĩrĩ na nĩ ona korwo ndĩ mũmbunge actually watho ingĩhĩtũkia ini korwo ndĩ mũthũ ingĩthiĩ mbunge watho ingĩhĩtũkia kana nĩ riparian kana nĩ kĩwanja kĩa mũingĩ for as long as Wanjikũ ũrĩa wagũrire mũgũnda ũcio nĩ athire through due diligence na agĩthiĩ maobici-inĩ ma thirikari na agĩthiĩ akĩneo title yandĩkĩtwo rĩtwa rĩa thirikari mũgũnda ũcio nginya Jesu agacoka mũndũ ũcio ndakanamomorerwo nĩ tũgũbatara tũkorwo twĩna watho wa mũthemba ũcio tondũ wa rĩrĩ angĩkorwo nĩ inyuĩ mwakĩheanire title rĩ watukiuge Wanjikũ nĩ akĩrĩ ignorant na nĩ ndagĩkire due diligence no angĩkorwo nĩ inyuĩ mwaheanire title rĩ na nĩ muoire mbia cia mũndũ ũmwe ta thirikari rĩ na thirikari ndĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩkarabati na thirikari ndĩbatiĩ gũkorwo ĩna ũkora wa kũiya mbeca rĩ na nĩ mweha mbeca na mũndũ ũyũ nĩ mwamũhe cover mwamũne title rĩ mũgacoka ningĩ mũtũme thigari gũthiĩ kũmomora nyũmba ĩyo nĩkĩ kana gũthiĩ kũrikava mũgũnda ũcio nĩkĩ ndikanwanyita so ona tũkiuga Wanjikũ ena mahĩtia mũndũ ũrĩa ũkuĩte mbũri ta haha nĩ thirikari tondũ Wanjikũ ndangĩthondekera title ndikanwanyita haya Wanjikũ ndangĩũka ĩkĩre valuation ya mũgũnda ũcio ambie kwĩrĩhĩra kĩrĩa ambie kwĩrĩhĩra magoti ma mũgũnda ũcio it is not possible value nĩ ya thirikari arĩa moka meka valuation niguo makone figure mbeca iria ũbatiĩ kũrĩha ũgĩka rĩngĩ transfer mũndũ macio mothe mekagwo nĩ thirikari na tondũ Wanjikũ ndangĩĩkĩra rĩ mwamwĩkĩra nĩkĩ mũkĩmenya nĩ riparian mwamwĩkĩra nĩkĩ mũkĩmenya nĩ kĩwanja kĩa mũingĩ tondũ mũkĩna mapu na nĩ inyuĩ mũkĩna document yothe na nginya history ya mũgũnda ũcio kana nĩ nginya green card rĩ mũndũ mothe ma mũndũ inyuĩ nĩ mwĩna mamwĩta thirikari mwakĩmomora nĩkĩ so ngwĩciria nĩ gũbatara actually andũ arĩa twĩna o mbunge akorwo he watho megũbatara mathondeke mũno nĩ wĩgiĩ ũhoro ũyũ wa momori wa manyũmba na ũhoro wa gwĩka atĩ anga nĩ igwanja cia mũingĩ mararikava niĩ nĩ ngwenda handũ haha marore mũno na nĩguo thirikari ĩhũrwo mũcarica tondũ in this case thirikari nĩyo ĩkuĩte mbũri ta thana nĩyo ĩreka mahĩtia marĩa maingĩ mũno ma gũkoraborate rĩ nĩ gũthondekwo watho for as long as nĩ wathire through the due diligence no kĩakoya mũgũnda ũcio kũgerera maobici ma thirikari kana nĩ thirikari ya Kenyatta yarĩ kuo kana nĩ thirikari ya Moi kana nĩ ya Kibaki kana nĩ ya Uhuru kana nĩ ya William Ruto kana nĩ thirikari ya Kijana Musavi ĩrĩa ĩgoka 2042 for as long as Wanjikũ ena maratathi mũndũ ũcio ndabatiĩ kũmomorerwo nyũmba yake ndabatiĩ kũingatwo thĩinĩ wa mũgũnda ũcio nĩ tũgũbatara watho ũcio na by the way nĩ tũkwambia process ya gwĩka atĩ ũrĩa tũngĩarĩ na mbunge tũkĩhota kwaria nao we need to have such a law nĩguo tũhote gũkava mũthĩni tondũ athĩni a thaa ici nĩonie mũtumia ũmwe aregeire nyũmba yake igũrũ aregire okorwo nĩ mũkũmĩita thĩ kĩnjũragei mũndũ ũcio rĩngĩ ndena other source of income aigithĩtie mirioni ciake 50 hau kĩroko kĩmwe ũguo mũndũ ũcio okĩre nginya mũhoi wa gũkoma surely nĩ ũndũ wĩna ruo mũno mũno ũndũ ũrĩa ingĩenda tũrĩkie naguo no gũkĩmaririkania na na andũ kwanja a bũrũri kwanja ta mũndũ ta Joyce Anthony concern yake mũno rĩu nĩ mũkorwo mũkĩarĩria mbeũ njĩthĩ ĩtige gwĩtĩkagĩra kuoya mbeca cia siasa nĩgetha ĩkahakwĩra thura mũndũ ũrĩa tondũ okorwo ta mũndũ ta William Ruto nĩ njũĩ nĩ agoka na mbeca nyingĩ mũno gũkũ nĩgetha agũre andũ na nĩ njũĩ arĩa andũ mũno makaingĩra gathandũkũ-inĩ kau nĩ tuonire hĩndĩ ya Uhuru na Uhuru nĩ ahotire kũgũra mũno kura nyingĩ mũno na andũ magĩkorwo magĩthura Raila tondũ ũcio nĩ ũndũ wa gũkĩrĩ na hau ũcio nĩyo concern andũ makĩrĩ nayo na mũreruo mwarĩrie mbeũ njĩthĩ tũngĩmera atĩrĩrĩ you know I want to be very honest in this case he mũndũ wĩ harĩa hihi rĩngĩ ndahana taniĩ rĩngĩ niĩ ndĩka wĩra ndutaga ngahota kũrĩhĩra mwana bithi na gwakwa gũkarĩoi so niĩ ndũngĩne 500 kana 10,000 kana 20,000 rĩu we nĩ wangũra njike ũrĩa ũrenda nyendie bũrũri nĩ ndĩ kaũndũ njikanga ona gĩa kũrĩa no he mũndũ ũngĩ atarĩ wĩra ona gũkĩa ndoye gũtinda kwa ndoye kũrĩa kĩ mũndũ ta ũcio akorwo nĩ mũmbunge harĩa aneo 500 ingĩmwĩra atĩrĩrĩ oya 500 macio 5 ũrĩe no baroti-inĩ mũtigathĩra mũmbunge ndakamenya ndĩ wa mũthuri kana wa mũthurie woya 500 macio angĩkorwo wĩna thĩna piũ no nginya woye 500 macio 5 tondũ nĩ gĩa kũrĩa rĩ oya no wathiĩ baroti-inĩ rĩ wathiĩ wĩ wika ndũkendie bũrũri ndũkendie future ciana ciaku ona ngoro-inĩ yaku kũrĩa gathũrũ mũndũ ka ngoro nĩ ũkoragwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ onokorwo nĩ 5 rĩ ti mũndũ mwega nĩ thata ya bũrũri na nĩ gĩtoi ti mũndũ mwega ngoro-inĩ yaku nĩ ũkoragwo ũkĩmenya ũguo na ngoro-inĩ yaku no gũkoragwo na mũndũ ũrĩa wonaga atĩrĩrĩ ũyũ onokorwo ndahete na ciringi ũyũ nĩ mũtongoria niĩ no ngwĩre mũyuthi wĩ hau waneo 5 ndũrĩ na ũndũ ũngĩ no nginya woyo
oyorie no athie baroti-inĩ thura mũndũ ũramenya biũ kũna mũndũ ũyũ nĩ gĩtungati no ndũgathiĩ kwendia rũrĩrĩ gũcagũra mũndũ ũcio wa kũne matano tondũ baroti-inĩ wĩ wika ndakamenya ndwamũthurie kana wamũthurie. Ũndũ ũcio ũngĩ waheo ngiri igĩrĩ ũthiĩ ũgabange mbara handũ angĩkorwo wĩna thĩna biũ no nginya woe ngiri icio igĩrĩ. Oya ngiri icio igĩrĩ thiĩ ũgũre mwana waku mũtu, icio no mbia cia igoti rĩaku gĩtoi kĩu kĩrakũnengera, no mbia ciaku cia igoti gĩtoi kĩu kĩrakũnengera. Oya ngiri icio igĩrĩ thiĩ ũgũre ciana ciaku mũtu, no kũu watũma ũkarũe mbara ndũgathiĩ kũrũa ndarĩ kũndũ angĩgũtwara. Ndukoe cuma ũthiĩ ũkahũre mũteti fulani tondũ nĩ waheo ngiri igĩrĩ ndũgathiĩ kũrũa. We oya mbia ũcoke Obadang, Obadang nĩ kũra Obadang nĩ kũra Obadang nĩ kũra. We oya ngiri igĩrĩ ũcoke Obadang ndarĩ kũndũ angĩgũtwara ndangĩgũthitanga. No ũguo agũtũma ũgeke ndũgeke tondũ wa rĩrĩ mũteti ũroka gũkũne mbia icio nĩ ciaku, nĩ cia mamu wanyu, nĩ cia mũtumia waku, iria ciothe mũrĩhaga igoti nĩcio icio acokanĩirie kũrĩa Kaiya aroka gũkũrehera. Ũguo akũne ngiri 10 hamuna deni nĩ igoti rĩaku aragũcokeria chukua Badang. Ni Badang. Badang. Na tukibadang. Vaigua mukabadang. Andu makabadang moya mbeca kau nĩ keru no rĩ tũririkanagio mũthenya ũngĩ. In fact ora kau nĩ twagĩrĩirwo tũkaririkanagia andũ. Kau ka kũthurana na ũhoro ta ũcio. Na nĩ ndĩronire nginya atumia rĩu nĩ mohĩgĩte. Maraugire atĩ nginya macuka maya na tũmũtũ marehagĩrwo matirenda rĩu. Atumia nĩ mohĩgĩte mũno. Na hau ha kũmomorera andũ onokorwo no kũmomorera andũ tafadhali maheage notice. Ũgagĩtĩbua na okorwo no tũindo. Koguo thirikari maũndũ macio mothe tũgakĩhoka maũndũ marĩa tũgĩkorwo tũkĩarĩrĩria haha nĩ njũĩ onao nĩ monaga koguo tũgakĩhoka nĩ magũgĩkorwo makĩmarora na ndĩrakenda tũgĩkorwo tũgĩthiĩ mũno tondũ ndereti ĩno twaugire ona tũngĩkĩaria mĩaka 10 kana 9 tũtingĩrĩkia nĩkĩo tũkaga matĩna rĩu chuma moto ndĩrakenda mheshimiwa aririkania andũ he kaũndũ kangĩ amaririkania hau rĩ ũtambũre TV ici warĩkia gũcitambũra mũgie ũhoro tũrĩkĩtie Mothe mekũrikania na mheshimiwa Keri. No kũmaririkania nĩguo arĩria andũ akũrĩa araria maririkania. Ũyũ aroneka atĩ weke kũgwa mwena wothe Gachagua kũgwa atĩ kuo atĩ ũrĩa wothe Gachagua mwena rĩu nake atuĩkĩte rĩu arĩria tũtingĩgwa mwena ũrĩa atĩ tũrerwo nĩ mũndũ tũgwe no mũhaka nĩ twendaga tũkarora atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũrathikĩrĩrio nĩ Wanjikũ nĩ ũrĩkũ ona ithuĩ twĩna interest citũ na no mũhaka ona tũkĩaria haha media-inĩ no mũhaka tũmwĩre na wĩra witũ nĩ kũmwĩra onake tondũ mwakiuga nĩ eroragĩra show ĩno agwĩhoka nĩ eroragĩra angĩkorwo nĩ eroragĩra rĩ nĩ agĩrĩire akorwo akĩmenya atĩ he maũndũ mangĩ atagĩrĩire gwĩka maũndũ Wanjikũ areganĩte namo noguo tũngĩmũteithia koguo ũhoro ũcio wa kũrĩha thirĩ niĩ hakwa no ndĩmwĩre ũhoro ũcio nĩ atigane naguo tondũ nĩ akĩigua Wanjikũ ndarenda na Gachagua nĩ mũndũ mwega mũno nĩ athikagĩrĩria andũ mũno nĩ athikagĩrĩria Wanjikũ na njĩra nene mũno ndũkaigua akĩgweta ũhoro ũcio rĩngĩ okorwo nĩ aratwĩrorera show-inĩ ĩno nĩguo tũrĩkie maririkanie ũrĩa mwaugire kana twaugire maũndũ marĩa tũkoretwo tũkĩmwĩra haha kwanza mũno ũndũ ũrĩa tũrenda mũkaririkana mũno ambunge aya othe muonire matuĩka kwendia Wanjikũ inyuothe nĩ mũmoĩ mũtigametĩkĩrie ona moka na mĩtu hĩndĩ ĩno ya thigũkũ mũtikametĩkĩrie mamwarĩrie okorwo nĩ maremirwo gwĩka maũndũ marĩa mamwĩrĩte nĩ magwĩka kũrĩa bunge rĩ matigoke kwaria kũrĩa icagi-inĩ okorwo nĩ marenda kũmwarĩrĩria nĩ mathiĩ bunge marĩrĩrie kũu na tũmere ona twakinye 2027 okorwo IEBC ndĩgũkorwo ĩbometwo tũkamaruta itĩ-inĩ ona twakinye 2027 mũtikana macokia itĩ-inĩ icio kwarĩkia kũgĩa na ithurano njerũ na tũgĩe na atongoria erũ hĩndĩ ĩyo nĩ tũkametĩkĩria matũhoe mũsamaha na nĩ tũgecirĩria kana nĩ tũkũmohera tondũ nĩo matũigĩte thĩna-inĩ ũyũ mũrona twĩnaguo nĩo matũmĩte ũthĩnĩke ũguo ũrona ũgĩthĩnĩka nĩo matũmĩte fertilizer wareheirwo ya mahiga fertilizer ina mai ma bunda nĩo matũmĩte ũreherwo ona mathĩna maya mothe ũrona mwĩna motha ici makwambatĩrio magoti no matũmĩte gũkorwo kwĩna ũndũ ũcio koguo kaũndũ kau nĩ ngwĩra Wanjikũ ndakariganĩrwo koguo na ũndũ ũrĩa ngwenda kũrĩkĩrĩria naguo biũ nĩ ũhoro ũcio wa mbeũ njĩthĩ niĩ nĩ njaragia na mbeũ njĩthĩ mũno kũrĩa icagi-inĩ nĩkĩo ũraigua tũgĩtwo matunda mazuri nĩ tũgeragia install good values to the young people na tũkoragwo tũkĩmarĩria na tũkĩmethera kaũndũ magwĩka tarĩu ona nĩ tũgakorwo tũkĩrĩa nao mbũri mwaka mwerũ tũgakorwo tũkĩrĩanĩra nao mbũri anake aingĩ mũno kwanza mũno a gĩcigo kĩrĩa kĩa Rari na ona mũndũ ũngĩenda gũtũhe mbũri no atũhe anake arĩa nĩ marĩaga mbũri wega biũ na hĩndĩ ĩyo tũramarĩria anake aya thĩna ũrĩa menaguo mũnene mũno nĩ wĩra nĩguo ũkoragwo wĩ thĩna wao ũrĩa mũnene mũno na nĩkĩo ũkoraga rĩngĩ maũndũ maya ma njohi magĩtuĩka ma gũtũgĩrio mũno gũkũ Mount Kenya
tondu he atongoria mena wiru wa kuona uingi witu magetha njira ya gutunina na ungienda kunina nyumba utinagia gitugi kia nyumba iyo na nikio wonaga ikirehwo njohi niguo anake aingi morire njohi-ini icio no ni tugikoragwo tukimariria na angi magacenjia na tukamonia njira mangithondeka mbeca na mangigia na mawira tukamonia wira wa guthondeka nathari ta icio cia matunda na ungithi kuria bara-ini ni ngwira mundu wothe mu Kenya ungithie bara-ini ukore andu marendia matunda kana miti mikaga sure no ama promote ugathio nayo wakihanda muti na mwaka mweru mukihande miti muno muno ya matunda platform ciaku na maundu macio mothe koguo mungienda kunyona na kunjariria njitagwo Kerry Kenneth platform-ini ciakwa ciothe Facebook, YouTube, TikTok koguo the ginya kundu gugwitwo YouTube na X na mundu ungienda kunginyira na namba ya thimu ni 0795 197146. Thank you very much. Kijana Msafi na dakika imwe. Platforms ciakwa ciothe ni Honorable Isaac Mungai Kijana Msafi, that is Facebook, TikTok, YouTube na kuria X. Namba ya thimu ni 0706 227 959. Toho kambere umicokera ringi hena andu mahuragira kunegenia makijira Ndiona majokeragia thaa kenda cio tuko na neme yo Nitotia namba cia heshimiwa. Ni tondu andu acio makoretwo magitia namba. Namba ni 0706 227 959. Mutikahure chuma ringi na mutikahure DPP ringi. Na Facebook ni Honorable Isaac Mungai Kijana Msafi. That is Facebook, TikTok and YouTube and X. Ritwa ni rimwe kundu guothe. Koguo ligwiciria bara ni kunyihanyiha na namba icio no cio mungihura nacio thiguku kati cia M-Pesa no cio cia M-Pesa na ni mugocokera ringi rimwe twamenya twi musimu wa thiguku na mwagi twatigia by the thikũ inya tugire thiguku namba yaku ni 0795 197146. Maitwa reha mariku Kenneth Kiarie Ndungu. Kenneth Kiarie Ndungu mugurira ithiguku namba ni 0706 227 959. Ndonete DPP akijuria ritari twaririku no andu amajuritie maundu macio ni Isaac irutaga Isaac Mungai kana Isaac Ndungu Mungai. Isaac Ndungu Mungai tugurira heshimu itu thiguku na ona ithuĩ aithe no tukire kanwa no tukire thiguku Nguo cia thiguku tiguthii na mbere mwiroreri no gucokeria ngatho ni gwerora nginya haha uguo na ko werora nginya haha na subscribe ite no nguhe na gitio muno usubscribe na nyambe thome comments cia previous video tunini tu nyambe njuge mundu ta Peter Njugu na thengio muno Joyce Kariuki kana Joyce Anthony thengio muno Dan Njuguna hena mundu turagikora mwena wa Marsabit etagwo David Njeru ani githenji mundu wikanita Mr 50 plus Kihoro ucio no akuria thika makongeni murata wakwa muno Bernard Kariuki mundu wikanita Joakim Gatehi Ruth Kimani David Kahura ucio ni commenta muno na supporter witu muno kwa kuria muno wa US Judith Wambui David Kahura na commentete maita akomana kiria yothe Lydia Muriuki Tabitash Wambui Joyce Anthony ucio kwaja daga commenti ucio munafi Rose Jambi raigana hau ha munafi yo maka gutuhingisa Patrick Kariuki wa Cabson na andu aingi ngotandu ta Wilson Florence Kimodo mundu wikaine ta Carolina ucio ni Jerry Kirema kuma kuria US Jordan na andu acio othe ndamucokeria ngatho handu-ini ha mundu ukiukana ta Mombis TV Jana TV DJ Sony M Kuroria TV Murori TV Chuma Moto TV Kikuyu Star TV Jana TV Geikaro na Wambui twigane ngatho muno na muthi na mbere na gutirorera nginya hindi ingi ngaja murathime muno ni na riri ngurikiria hau na rie na maundu mageturana ni kahinda kau kagi Shalom mani tiete toroi oiga toro Tori rinda-ini Wathiko